Itũũra-inĩ rĩa Lavington, kaunti-inĩ ya Nairobi, nĩkuo Mukawa wa ma-Afrika ũkoragwo. Mukawa ũyũ ũgĩthuranĩra kuona amwe ya aruti a wĩra makoragwo na mawathe ngũrani ta wathe wa autism, bipolar, kwaga kũigua kana kwaria, na wathe wa albinism. Mwanya ũrĩa ũtaragia kana kũigua akoretwo akĩruta wĩra ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe, agĩtũtarĩria nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie ende kũruta wĩra ũyũ. Mimi napenda kazi ya service mbali, lakini watu wengi kama wakikuja hapa wakiona nikitimali wanafikiria mimi ni yari, lakini for true I am andu. Mimi titiki hata naanza chafu watu wakiwa 10 wanasema hapana huyu ndefu, hapana wenzi hiyo kazi, wanaanza kutafuta manager anisaidie. Nawaambia mimi naweza kaani hapo naweza. Na kuona ndaragia ahotaga atĩa kwaranĩria na customers. Ndio naenda kwa mwingine na muandikia haya amande. Kuma kũrĩ Wanyua, ũyũ nĩ Yvonne Maranga. Wathe wake arĩ ũmwe wa mawathe marĩa mũndũ atabataraga kũria nĩ wathe ũrĩkũ, agĩtarĩria nĩkĩ kĩamũcũngĩrĩirie gũka kũruta wĩra wa ma-Afrika. Career wise, I did education arts, Kiswahili and history, but I also had interest in catering, so because I'm someone who likes trying new recipes, and I also like meeting new people, so anything that could make me meet new people every day, I was in. Mwambĩrĩria wa Mukawa ũyũ Adam Sergeant augĩte ambĩrĩirie Mukawa ũyũ nĩguo kũhe andũ othe mweke wa kũruta wĩra. Si rahisi juu kwanza siku za kwanza juu kama mimi sijayo, hapa ndo place ya kwanza nimework na watu wa disability, na kuna place nimefundishwa about sign language. Sasa ilikuwa ngumu sana kwetu. Alafu pia ni watu wa kawaida kama sisi, but tunajua wanaona ni kama tuyuko kama hao. Sasa unapata wengine wanajitenga. Our goal is to provide a safe working environment, a supportive working environment or training environment, but not a sheltered environment. We're not trying to hide the real world, because our goal is not to send them back home to their parents or to their support network or whatever. Our goal is all about progression. Mbere ya mũndũ ũrĩ na wathe andĩkwo mũkawa-inĩ ũyũ, ambaga kũheo mathomo ma mĩeri 6 nĩguo kũmũthomithia ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka na gũikarania na kũrutithania wĩra na aruti arĩa angĩ matarĩ na mawathe. Thank you, Adam. Thank you so much for the opportunity. Thank you for giving people with special need a chance to work. Nilikujanga huku wama, nilifunza hiyo kazi ya service na andam na nikanjoya, hata naanza funza mwingine anakuja. Adam nĩaugĩte ihinda nĩ ikinyu andĩkani makorwo makĩhe andũ arĩa marĩ na mawathe mweke mawĩra-inĩ ngũrani. Mukawa ũyũ wa ma-Afrika gũkorwo wandĩkĩte andũ marĩ na mawathe nĩ kĩonereria kũrĩ andĩkani angĩ gũkorwo makĩhe kamweke andũ arĩa makoragwo na mawathe nĩguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Ngĩribotera Kameme TV kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro.